ona yo tike wa gutuinira makiria muthenya wa gatano tukihe atumia kana athuri kana ona anake aria mainaga na ikinyero ria unduire witu muthenya wa gatano ukoragwo ri wa gukuhe mwihoko na twina Bishop Gasha Wajiriri gwira kaundu kamwe kaiye Bishop uyu niwe uhoyagira president niwe president yetaga hindi ya aigua orwo ni hinya wake mahoya akamwita magathie agakimuhoera na magaikara magakiaragia ne gutira maragete na mutongoria wa bururi kuhana atia Bishop ndi mwega muno eko gamuno ndiga muno ndo agwetikira guka ona gwetete na short notice thank you muno uhoro waku ndi mwega na ndi na uru mwathani arogoco amen ndiramukenera na ni akoretwo ari mwega ni ndiragoca Jesu ona muthenya wa muthi na ngakena ni undu wa gwitwo guko ni ndaigua ndatika muno niwe urajirie we shabiki witu riu ngoragwo ndi shabiki muno wa Inooro na ni kuma tene kuma radio thuke nginya riu TV kuma ria mwahingũrire riu tukoretwo tumwiroreire na ni mutukenagia muno no gakirira andu gi kanitha referee mutu wa muiru acio ni worerete referee kwanja gekana muno na mutu wa muiru na keriu muturu wa muiru nake aiko ni murata wakwa muno na ona ni ngoretwo ndi mentor wake na ndi mwendete onake ndungata ya Ngai ni na raiga gutangire gwa ngire gutwira na nguku cia neighbor na nderigite kuo uguo riu ni wega muno Bishop riu Bishop Gasha Wajiriri no ndo ahita muwe jetagwo Bishop Gasha Wajiriri na ngoragwo ndi presiding bishop makanitha mothe ma stewards Revival Pentecostal Church na tukoragwo guku Kenya na riu headquarter itu ihare Outering Pioneer Estate kungethera Kariubangi South kanitha witu ukoragwo hau turiganitie na Petro ya Toto hau niho turutagira wira wa mwathani kanitha we niwe wa wambiriria ni mwambiriria wa kanitha wa stewards na ni ngoretwo thiini wa huduma ini miaka mingi ni kejuge u ni mwaka wakwa wa 32 kuma ria ndatuikire muhunjia ni ngenagira Ngai ni undu ndatura na kanitha wa AIPCA independent ni hujetie kwa miaka 26 riu Ngai agicoka agikinduma na akihewira na ni ngenaga ni undu wa augire ni ndamutuma thithi othe mutume andu othe matuike arutwo akwa mukimahunjagiria uhoro ria wa mana mumarute kurumia maundu na kauga ndi hamwe na inyuĩ nginya ithiro ria mahinda na ni ngenaga ni undu iyo niyo yari base yakwa na ngikirerwo wega na ni ngenagira ni undu wa my mentor etagwo Bishop Gaitho na ni ahurukire na ni andelire wega na ni ngenaga reke coke haria hi kihumo giaku ugikora wika mwana kanini wakurire kuna wacirirwo muno riko riu reke njuge ni ndigagwo ni kuga kuria ndereirwo muno ni ndemagwo no tondu Nairobi ni njikarite muno ni njikarite Githunguri na ni njikarite Rongono ti hanini muno Githunguri kia wira tondu yanageria kaona ni ku gwitu ri kia wira raha riu gwitu ni andu etagwo Geteti kahonera opposite Gitwe riu ku ni ku gwitu no njugire gwitu ni Nairobi ku ni ku ndereirwo muno ni ku njikarite muno na family yakwa ndimigiriire guku my father akoretwo ikarite Nairobi my mother maikarite o Nairobi na riu uguo niguo ndikihana we uciarirwo family ya ahunjia ya ateti riu my father ari muteti na agagicoka ni akihikitie atumia ingi uguo na Ngai kenera mwathani tondu kuma gwi family itu no ni Ngai etire nduike mutungatiri uguo reke njuge riakwa ni ritana tuga a call is a spiritual concept negwetwo uguo ni njuga negwetwo ndetirwo ni mwathani tondu ni ngiakiurire maundu-ini no Ngai ndetikirire uguo etekirie ndi mutungate uguo kuma nini no wakwa ndurite nditigirite Ngai uguo uria andu marutaga wira makauga ndarutirwo mutondu-ini ndarutirwo kundu anga ndanyuaga ndahanaga ni ndikoragwo na wira ta ucio tondu ni ngurite ndi mundu munini ndetigirite Ngai kuma nini no wakwa uguo ndikoragwo na wira wa kuga anga ndanyuaga ni ndi ndakunda njohi tiga kunyua ndi ndakunda uguo na ndiwe camagati aca na riu na munyaka munene tondu ndoingi mabaga mundu akamba akanira na kugu akitira wagita mutondo-ini ndio na ni anyua yothe ni akinya haha ri ndikagira mwathani andu magaithie kwi mwathani hindi ria maremereirwo na reke njuge andu aria urona maria honoku muthenya wa umuthi ni aria mahonokire me between miaka ya 25 acio nio maturi ndio riu na mbere anene no andu marikia gukura uria marathi maikuraga no uguo mathia makiumagia ngoro uguo kaba ni wega na kurora generation ino nini tumithare tene twarikia kumithara tene matana kinya handu
mambĩrĩrie rĩu kũmia ngoro ciao ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũmathara na nĩ njĩraga andũ ngamera wona mwana atonya kanitha-inĩ mwana mũnini o ũrĩa ekĩrĩte tondũ andũ aingĩ moigaga gaka goka gekĩrĩte gakuo gakuhĩa ngakĩ amba ũmuoe arĩkia gũkuhĩrĩria ũmũgarũre ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Bishop kũrĩ maũndũ maingĩ mũno thomete megiĩ mũtũrĩre na makĩria ũkarora nginya andũ arĩa maraikarania no ũngĩrora waikia ndurumeni yaku rĩ na ta bũrũri wagĩte mwĩhoko reke njuge kũrĩ ona tatũrĩte mũno tũtiũrĩte mũno tondũ kũrĩ ona mwĩhoko tondũ handũ harĩa andũ marĩkia kũmenyera rĩ andũ marĩkia kũmenya nĩ mahotaga gũthara so tarĩu ũngĩrora wone Ngai nĩ ageragĩra njĩra nyingĩ mũno akarehe kĩbindi kĩega ta gĩkĩ kĩa Inooro na TV ĩno na nĩ tũroraga nĩ twĩroragĩra ũgakora nginya kwĩna athuri mararia magatara ciana ũguo nĩ tũkĩrĩte ona rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkĩrĩte na nĩ Ngai ũraruta wĩra wake ũgakora rĩu ona ahunjia ta ithuĩ nĩ tũrona kamweke ta gaka rĩu ndĩnako andũ arĩa tũtangĩhota gũkinyĩra ũkamakinyĩra haha ũkamwĩra atĩrĩrĩ hau ũkinyĩte tiho mũico angĩkorwo hihi ũrorete kwĩita nĩ ũrĩa ũrona ta ũkinyĩte mũico ndũkinyĩte mũico tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico waku kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩambĩrĩria kĩa Ngai ũguo ona wathiĩ Kenyatta ũthiĩ ũkore mũndũ mũrwaru mũno wĩ mũrwaru mũndũ athiaga wathiĩ ũgakora ũwanga nĩ mũrwaru kũngĩra ũkahona ũguo no ũkore mũndũ ũngĩ wĩna thĩna gũkĩra tũmarora TV nĩ ũgakora kwĩ mũndũ ũraheana rũgano rwake warũthikĩrĩria ũkona we ona ndũrĩ na thĩna ĩyo kaiganĩra ũguo nĩguo kũrĩ ũguo TV ta ĩno ĩna ũteithio mũnene mũno kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ na ciana citũ na rũciũ rwa ciana citũ wega mũno tareke tũke haha nginya ndĩronire ũhũrĩtwo mbica ũkĩhoera president mũthenya ũrĩa arokaga gwĩka gĩthurano gĩa 2013 na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ agwĩtaga kahinda ũhoro wa nginya gũkinyĩra gwa president gũkĩrĩ atĩa reke njuge nĩ kibali no kwendwo nĩ Ngai tondũ president agũka kũingĩra nĩ twamũhoire tũkĩmũmba moko ha kĩrigiti na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio tondũ Ngai nĩ aiguire ihoya kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo ngĩtwo mahoya maingĩ mũno na ndikũ ici no nini ona wiki ta 2-3 ũguo ũkaigua nĩ ndetwo state function tondũ ikoragwo i nyingĩ mũno na nĩ ngwenda gũkena nĩ ũndũ wa president tondũ nĩ mwĩtigĩri Ngai Biblia yugaga kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai ũguo twĩna mũtongoria ũretigĩra Ngai na thĩ yothe nĩ hinya tũtirĩ tuona mũtongoria ũraturia maru akaigĩrĩrwo moko akahoerwo moko ũndũ ũcio nĩ wa kũgocera Ngai mũno ũguo ũndũ wothe president ekaga ambagia na mahoya ũguo na mĩcemanio yothe state function ciothe ithiagwo kwambagio na mahoya na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ hotaga kũgĩa na kamweke kau na nĩ ngocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũguo nĩrangania Bishop nĩ ũrĩa ũrenyihia andũ aingĩ mangiuga nĩ kĩo gĩakwa nĩ hinya wakwa na nĩ kũmenyana na andũ rĩu ũhoro wa kwĩnyihia ningĩ kĩu no kĩheo kĩngĩhetwo nĩ Ngai ndihotaga kũgũthũka no nĩ hotaga kwĩra andũ ũhoro na makaigua tondũ hihi ndũĩ no arĩria andũ ta rĩu ũguo tũraria no ũkohe mũndũ wĩ toro wamenya wagũthũka na hinya nĩ ũkũmũkĩria no rĩu ũgĩkĩaria kahora ũkĩarĩria andũ kahora nĩ mekũigua no ũkamera ũndũ ũrĩa makũhota kũigua na ihenya rĩu nĩ njaragia ũguo kuma tene ona kĩhunjio gĩakwa njaragia o kahora mũthenya wa gatano rĩ tũrehaga andũ na tũhe mwĩhoko angĩ makoragwo memĩte kũndũ kũraya makorwo magereire mathĩna mwanya rũciaro wa icambiki witũ nĩ wĩroragĩra andũ arĩa manoka hau kaigua mũndũ mathĩna marĩa agereire weti mathĩna maingĩ mũno ũgereire no kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũthomete magũkorwo mũndũ agĩikara akuhĩrĩirie Ngai na kũgacĩra ũtũũro-inĩ nĩ marĩkũ nĩ ithomo irĩkũ ũthomete kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie ũtũũro waku reke njuge ndikuga ndigereire maũndũ nĩ ngereire moritũ maingĩ mũno tondũ ona mwana ũrĩa ũciarĩtwo ũraciarirwo mwaka ũcio ũrathirire onake ena kaũndũ angĩheana gake ũguo naniĩ nĩ ngerete maũndũ-inĩ maingĩ na maritũ mũno tatwĩre ta merĩ ũguo matatũ aya marĩa ũkũhota kuga marĩa ũngĩigua no ũhote kuga rĩu marĩa ona ingĩhota kuga rĩ mũno no ũtungata-inĩ ndũngĩaga changamoto nyingĩ tondũ Biblia nĩ yugaga nĩ ndamũtũma kwĩ nyamũ ndĩani ũguo gĩai na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na mwage ũru ta ndutura ũguo ndũngĩaga gũcemania tondũ kũrĩ andũ moragaga cioneki cia andũ mekuo na nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai ũhoro wa Joseph ũngĩruta na rũgano rwa Joseph
ngai ndamuheire details no ni aroni ati njata ikimuinamirira na ningakora ni aroni maundu macio nginya mairathimo no ngai ndaramwira mari ukugerera ndamwira ni gaiki irima ni gacoka thie mutumia Potifa kuigire kigenyo ucoke wikio korokoro-ini na mundu acoke umutaurire kiroto acoke ariganirwo niwe ngai ndaheanaga details no ngai akwira ni egukurathima no muhaka ri kurathima despite ya kuria guothe urigerera uguo na kuria guothe mundu ageragira kindu kiria kia mbere ni gukwira wambe uige ngai mbere waiga ngai na witigire ngai tondu ngai no uri kuonagira njira ona guoka magerio ngai agakuonera njira no kahota kuumira uguo changamoto ciikuona kanitha-ini ndikuga citire kuo ciikuo nyingi muno cikoragwo ti rugendo ruhuthu ti ruhuthu aca rugendo rwa guthii iguru rutihana uguo ona aria twiraga honokai aca maundu mothe matiukaga ona silver plate aca no muhaka urigerera maundu maritu muturire ni muritu tutari turakinya kwa ngai ni kari kungi single out ugi atiriri nie mahaha tiga ni ngai ndingiatoririe leu reke ndakwira ndina maundu maingi muno ona taru kuga tukiambiriria kanitha wa stewards ti kuga ati maundu mario mega tondu ngai urekaga ni amba kugereria mundu weru-ini na ni kuri andu angi ndimetaga na githweri ni munju ungi wanjirie metagwo watu wa kunyonya upako na watu ona thiini wa kanitha ni kuri andu mageragia guthukia kanitha mekuo matumitwo ni ngoma tondu menye kanitha gukiamurwo muhunjia nake Shaitani ni amuraga wake uguo ni kuri uguo kwina mitano mingi ya andu na ya Shaitani uguo na kanitha-ini ona waingira kanitha-ini ndugeciria ati andu othe ona ndui kuria maumaga rucini magiuka kanitha na ndi kuria angi makiri atume riu gukiria akuraga kioneki giaku riu nikio ndirauga ni wega kwihoka ngai muno ukugererio weru-ini ugererio mathina maingi no ngai hari aricoka kumiririe na ningenaga tondu ngoro yakwa ni yahurukire ni hotaga kuruta wira wa mwathani na ngai akandwara kuraihu tondu na kuma hindi ni hotete guthio na mabururi maigana ona ndina miaka 6 kuma twambiriria kanitha wa stewards uguo miaka 6 no na ngai ni athiete agiturathimaga umuthi thiini wa studio tena Bishop Gasha Wanjiriri na okite ngwiraga muthenya wa gatano ni wa gukuhe mwihoko tiga kuona ta maisha makinyite muthia tiga kuona ta ari tiganiirio we wika andu mageragira maundu maingi muno no magatuika akugacira no muthi turaria o kahora tukigereria kumenya ni maundu mariku twagire gwika na nete twagire nigetha tumenyane na ngai makiria na makiria uria tungeta kugacirithia muturire witu wikorwo na kiuria kana woni ni ndigietereire ndumira Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji twaranirie unjire nderetino iragutwarithia atia niki gikuhinyiriirie na nete tungika nigetha ona Bishop agigutare na agutaririe uria guthiaga wone towe wika tuwe na thina ucio kiuria kundia gikuya kuria gwituma Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji ikituka haha uhoro wa uria uthihana thaa ici nigucegetie gukira miaka yanyu nirona kugarurukite muno maundu ni mathiete magicenjagia tondu umenye riu twi thiini wa generation yengi we are in a computer generation na ithu tugithoma ri twathiaga tutari iratu na umuthi uyu nirona kwina iratu maundu maroka macenjetie nirona nginya ciana citu riu ciina laptop cia guthoma na nginya ona kahinda kangi karoka ni technology ni irauga heri hindi iroka gukoka ndege irarugoro rimwe ona ngari hi no uko ni guguka ngari ukaingira uguo kamihinya uguo gutwara hari urenda hario ni ndege ngira irandikitwo social media nitikeka niguo ati raima London igathie New York na mathaa 3.5 possible ni akiri uge andu na no guke andu makenina na uge wao tondu uguo niguo mandiko marauga uguo maundu maroka macenjetie taru ni ungionire ki mwana kinini kinene piu kiumite ruru gigathie kuonga muthi ukana kanini uguo wikwariria kwire ndikuonga kana kanini na kera miaka minini uguo maundu marathie magicenjagia taru ndina kana na mwana uyu ni ukora oi thimu yothe amio yothe na yona ndumio na ndungehota kuhingura nikio ndirakwira maundu marathie magicenjagia na mawaganu marathie makiingihaga ukurathie ukiumagira nginya mawaganu meru no maya mareto ma technology ni maisha ni maratengera muno ni turatengera muno riu
nitutengerire gutengera nituratengera muno na nikyo ndakwira andu nimekwinina na uge wao ni undu wa maundu maria maroka makiumagira o muthenya taru umenye andu matingehotire gukinyirwo ni maundu taru tene quality radio ro imwe tu na TV imwe ya KBC umuthi ukuihurite TV guku uguo andu marathi makibundithagio maundu nginya maria andu matamenyete technology internet wathi nginya ciana citu irathi githomaga maundu taru na laptop icio marahirwo tutiui haria ciana cia ruciaro rungiro roka rugakorwo ruhana atia tondu no amenya ru reciria mwana ni guthoma arathoma na ni kugungu aragungu tondu umenye wona cie maheo laptop ici iPad icio kana andu gucoka gwikirwo internet riu mwana ureciria ni guthoma arathoma na ni kugungu ringi aragungu ndio akiona maundu marathi mathukite day by day tatuherere Bishop maundu ma muturire maria twagiriwe gukorwo tukirora nigetha tuikare wegega gukira guo turaikara na tuhote gutwarana na teknoloji no ikuo na tuhote kuigua tutiuritwo ni hinya tondu taru mangwire nyandikagirwo thimu na yakwa igikuonia message nyingi muno cia andu maretha mawira cia mundu murwaru wi thibitari renda mbeca cia guteithio mamwe na turigagwo riu na mundu anyandikire mugari go ngumwira atia ndeke nyambe njuge ukorwo ni tukwenda bururi wagire ni twambiririe gwiciria uhoro wa ciana ici nini ruciaro runini tondu ithuĩ twĩho no mũhaka tu empower generation ino ĩngĩ ĩroka reke njuge 60% ya population thĩinĩ wa thĩ ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuma mĩaka 21 nĩo rĩu 60% gũcoka na thĩ ũguo acio nĩo andũ arĩa nini na haha nĩ hagĩte na generation gap between andu aria nini na andu aria akuru tondu andu aria akuru marona ciana iria nini tari threat niguririkana ona ni ngehunjia ungehunjirie tene wira muthuri uhoro wa kuhonoke ukuria mwana kamwana gakorwo riu uraciarirwo nikio roga kunjira riu nona mundu ucio ndarona ta he no ndungi wina guo na no ukorwo wina ugi uhetwo ni Ngai tau umuthi ndire mukuru na korwo ndikire na family no nona kwina andu akuru kungira na no uthio muhe uhoro akurie kamwana gakorwo ri uraciarirwo niki uranjira riu hakagia na generation gap between andu aria akuru na andu aria nini tondu andu aria akuru marona ciana iria nini tari threat he maundu maroka kumatunyukithia na undu ucio ti mwega uguo instead ya kuona leadership thini wa ciana citu uguo tiguo turona uguo ni turabatarania okorwo ni ta Musa empower Joshua uguo niguo mathia mekite okorwo Elijah ni ara empower Elisha wakora David ni ara empower Solomon uguo na waria meho athuria ya kururire keitu turore ciana ici tondu ni ruo ruciaro ruitu rwa rucio uguo ni twagirire kuona the future generation ino iho twambe tumithondeke twagirire kuma mold tumoldi ciana ici nini ni undu wa rucio ro twambiririe kumacenjeria kanitha-ini thĩinĩ wa mĩikarĩre-inĩ itũ tondũ nĩtwarekereirie ciana citũ tikoragwo na kahinda kao ona tutikoragwo na time ya kubundithia ciana citũ ũguo tumenye nĩyo generation ĩrĩa ĩroka tucoke tumenye ciana ici twĩnacio ciana ici citũ ũndũ ũrĩa makoragwo mahana meciria mao mahana a blank iratathi blank rĩtarĩ rĩandĩke kĩndũ ũguo maũndũ marĩa arona mũgĩka nĩmo makoragwo magĩkobia oria arona ũgĩka makoragwo magĩkobia maũndũ marĩa mothe marona mũgĩka na nona thimiti wete thimiti no hote kumeka ũrĩa othe ũkwenda nayo no hote kũmĩcenjia ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka no arĩkia kũma ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka nayo ũguo nake mwana arĩkia gũkũra neneha ndũkahota kũmũcenjia egũikara ũguo mahana ũguo na ũndũ ũrĩa youth mahana rĩ ngwĩre gĩthĩnji witũ rĩ macaragia makoragwo magĩcaria ũhoro wa ideas na excitement maundu maria maramakenia nona riu maundu moka riu na kanitha ni twagire kugia na maundu mangi twambiririe gucenjia tiyo ikara uria twikaraga tene okorwo ni ciana twambiririe kumahe na programs cikumakenia na kumaki busy ni undu wa rucio rwao uguo korwo ni kanitha gukakorwo na rallies na seminars tugerie guthomithia ciana citu ni undu wa rucio rwacio na twarega kumathomithiria haha mwana ucio akura ndukamucenjia anikionaga mwana auma guku
auma guko athie ruraya ona akihiugaga atiriri na kai nie ni ndareretwo wega ai mami tu ni nderete wega baba itu ni nderete wega uguo nie ni ndeteire uguo mwana ucio te riu undu ucio ti mwega and then ciana citu ni iroraga examples to follow taru ni urona ni kuragire na Donald Trump riu ukuona ciana imwe ciambiriria kwita Donald Trump marageria na no rume na kuruta rume na nitaguo ona hujia makihujia no ona gwe ciana igeragia ukofia na ona riu ungithiuruko gutigani utoi no ukore kana karetu awe ini ndugiaga ni ukora kana karetu awe ona handu rathire ngikora kamwana getagwo handu maruta wira getagwo Uhuru ndiyo kugetirwo Uhuru ndikina na tiwe kaini undu ungi uguo ona ngari cikwambia gucenjio ciambirie kwandikwo Donald Trump uguo maundu ta macio uguo maroraga uria mureka uguo mwakorwo na niho twiraga ona atongoria itu ndorona makomete barabara kwina migobo makoma barabara mwene bali vice president na regi ni former prime minister makomete barabara ni atia murahudithia ciana citu ndu ciana citu ciaroro uguo na arimu mahende amaragoma handu hagucaria undu ungi ndu makafoze na Biblia yuga andu aria mendete Ngai ndi mageragia kwa avoid guthie to an extreme uguo mathia atongoria itu maratutongoria ukona nio marafundithia nginya ciana citu kugoma arimu itu no marafundithia ciana citu kugoma ugakoraga ni cieka strike macukuru riu gaikorwo undu ucio ti mwega uguo ciana citu he kindu irathoma nikio wonaga mundu uri unyuaga thigara ukora kana gaku koya kamuti ukona kabilia gwika uguo tondu kuringana uria karona uguo reke itutuike examples njega ithu ta ciari ithu ta hunjia na atongoria aria twina ututhurite reke ndore ndungiriri iria tumoni andu kugerera Facebook page yakwa nigetha tukimenye marakiuga ati ni maragitwirira na nimekunda kuigua uria kurathie haya mundu rajira etagwo atia ndrega gaithia bishop muno no mwire ni aratukenia muno na ugiakajira ira pastor ahoere mwihoko ahoere muno ni undu wa gutigana na family yakwa Ngai amurathime uri mundu wetu Jimmy Boru mundu yatiganite na family yake na njira kana atiganite na mutumia kana atiganite na family yawe yothe no ta muhe mwihoko riu ni ngoda gukwira wa mbere witware kamucamanio we mwenye umenye niki guthiita na mbere tondu hingo ciothe ukana family mugitigana ri hena kaundu konekete ndukihota kumenya niki kuonekete witware kamucamanio ucoke umenye ukorwo niwe wina mahitia ri uhere mehia macio kana ucarie andu a family yanyu muikare thi kana uthie kanitha metu kurorwo ni thina uriku wiho na nitwaragiria andu ona kwina kuingi muno ungithio na gwikwo counseling nigetha kumenyeke ni problem iriku no ikorwo niwe na ikorwo ni family yaku ikiri na thina riu we mwenye urona family yaku ina thina witware kamucamanio umenye niki kiratumire more maramena niki wecokaniririe uguo ni ukama na njega na family yaku ni kwagira eri kigigira rajira ukimuhoera nake ni tumahoyagira kugo ni undu ngithondekeka riu ucio ni undu munini muno haya eri kigigira rajira ngeigeria bishop wakwa ni ria kanitha gwake njitagwo Ribasaika wa John Saga haya Ben Githo wake no akaiga urie bishop kanitha wake wa Steward we na branches igana huko Kenya riu kanitha wa Steward we na miaka 6 na riu ndihotete guthiururuka twina makanitha riu turorete kukinya makanitha 30 thiini wa Kenya ni twina kanitha Nyeri twina makanitha Kiambu twina makanitha ni tuingirite Naroko Busia twina kanitha Eldoret twina kanitha Soviri twina kanitha guku Nairobi twina kanitha Kiambu uguo ni tuhotete guthie haya Lydia Wambusha raiga atiriri inde bishop no mwire athie na mbere kuhoera bururi na makiria ruriri rwa Gikuyu uhoro wa kuhoera bururi naguo uteithagia na njira iriku riu bururi wothe ungiagwitigira Ngai bururi ucio ndurugamaga na ni gukenera Ngai tondu bururi wa Kenya ni andu metigirite Ngai ona thiini wa constitution itu ri uhoro wa Ngai ni mwikire hau uguo undu ucio ukoragwo wi mwega na no kwira andu makorera he mwathani ukohe kanitha wingire kanitha iria ya hakuhi no akimenyera ni ri kura ingira tondu ti ciothe irakiheana uhoro wa matuini Thank muno nadu gimana marandika ndumiriri Cecilia ndungoni ndona message yaku na mundu ugwitwo Wambui wa Mari ni ndona message yaku thank muno muthenya wa gatano tuko tukurehera andu aria mari no ndu tungihota kugayana nao kiria mena kio tukagayana thank muno wa Jabi ti Wambui Jabi wa Mari no ni ndungu ukaiga ati wathoma ati mundu anyihia Ngai ni amwambararagia haya pastor Eska Mau akaiga ndirerorera bishop na ngaiga ati ni mundu murathime na ugi
tereke tugutunye ugisho tugaire anake itu na iretu itu na ndorere marakwirorera niguo riu kwina uge wa guciarwo na kwina uge wa guthii githomo na mothe nä njä kä te nä thiä te cukuru nä njä kä te ndä na degree na ndä na masters na masters na leadership na ngagä korwo ningä nä hotete gå tungata å guo nä hotete gå kå rio na ngahota kå gä a na å gä å cio na å gä å cio ona no wone Solomon rä akorirwo nä Ngai amå rio kwenda ngå he kä ndahoire å tonga no ahoire å gä å guo ona å ngä hoya Ngai no akå he å gä Ngai no akå he å gä uma kwä Ngai kire kira gongo kuria itanathoma ndumire nyitore nyingi muno ciukite ri kwina mwihoko bururi-ini nirona waikia drumenia yaku iri ohetwo na maitho mari wirarora namo makiroho ri nirona ta bururi itete mwerekera na kwina mwihoko hihi reke njuge bururi ndurite muno uguo no guo kwari ona tene no thina uria twinaguo ni media tondu ta riu ungiuma hawe muhunjia guthe mundu haria na ngari oirwo na thimu tene na yaikio uguo no guo kwari ona tene ukona andu ni mamikia thiini wa social media na igagithiururuka uguo information irahota gukinyira andu na ihenya muno ni ngwenda kuga kwina mwihoko tondu ona kuhuthira media ici cie guku ni kungwirire kamweke ta gaka hetwo na karia kahetwo aria angi na aria mauma hana aria magoka na rucio na ru rungi ni murageria kwariria andu na ni maroka magicenjagia ruri rwitu he handu rurakinyite rukahana ta rukura na nä ngå kena tondå rå rä rwitå nä roka rå cokanä wega muno ona kanitha wa Ngai rä u wä na kamweke kega ga kwarä ria ciana ga kwarä ria andå othe nä getha macenjia na especially ta rä u thukuru ihingä two nä wega kå gä na kamweke tigai kuga rä u nona mutumia aciara nä aheagwo leave nä athiaga mä eri ĩtatũ nä ĩtatũ kana nä mä eri ĩtatũ ni agaikara muciĩ rä u nacio ciana nä tå tige kuona ta iratå nogia nä tå ikare nacio tå cithomithie tå cibundithie na tå gerie gå set nginya boundaries harĩa mwana waku atangĩhota gå kä ra na tå gerie kå monio na rũciũ rwao rwĩ na mwĩhoko ũguo nĩ wega kuonia andũ acio na nĩ ngwenda kuga maũndũ matandatũ marĩa twagĩrĩire kũ impact ciana citũ namo matandatũ ũndũ wa mbere nĩ spiritual knowledge spiritual knowledge nĩ twagĩrĩire kũhe ciana gũkũria ciana citũ na njĩra ya kĩroho at least geria tu wahota tu tondũ nĩ mathaa matatũ kiumia geria kũingĩra handũ harĩa harahoywo Ngai uguo tugerie guthomithia ciana citu uguo undu uria ungi ni moral knowledge riu guku ni ku build character ya ciana citu tugerie gucibundithia wega uhoro wa integrity uhoro wa gutuika honest maundu ta macio reke itwikire ciana citu ugi wa muthemba ucio undu uria wa gatatu ni intellectual knowledge riu twagirire kumera tugerie kuma expose no environment ihana uria maundu maikarite tugerie gucithomithia na ona guthoma uhoro wa culture toguo turathomithio culture ni TV zitu cia guku reke itubundithie ciana uguo undu uria ungi ni mwega ti moru tukiria gikuyu na tugagithii iguru no ona korwo kwina conflict iho nini muno between culture na religion uguo kwi mamwe tungi adapt na kwi mamwe tutangioya uguo kwi mamwe mega na kwi mamwe matari mega uguo macio ni twagirire kurora undu uria ungi kwina social knowledge no twikire ciana citu uhoro wa ku socialize na andu tugerie kumabundithia uhoro wa kuga thank you wikarania na andu na kwaria wikarania na andu ukauga please you are welcome ni kuri mwana ona ngigukinya ngo ndagiuga sorry tene ungerorio na mwalimu wake hetuko uguo ona ndakwiraga ikara thi ungerugamire nginya mwalimu arithie kwari andu atatu mari gitio muno wa mbere ni mwalimu akere ni muhunjia ucio ungi ni ndagitari na njuge muhunjia ni ahetwo gitio no ru gitio kiu ni gethirire tona wahunjia ni metukanirie tondu ti othe mena mwito wa kuma kwi Ngai ati mundu aigua ni aritaya arathi guceria wira wa kuhunjia na riu ritiari ritana mwalimu nake ucio nake ni ungi mwalimu angiguruka ndungimenya no atinde agithiurukithia ciana kiharo na mutimenye ndagitari angiguruka ndungimenya to ndagitari ari kwandikagira ndawa ona mwandika ndithomekaga ona ndungihota guthoma ugathikagiria ukaigua thibitari ri andu no gukua marakua riu undu uria ungi tubundithie ciana citu uhoro wa basic na hygiene ciana citu ikamenya uhoro wa utheru maundu ta macio na economic knowledge iyo ni kumathomithia uhoro uria mangihota kumanage na uhoro wa gusave mbeca ciao tugambiririe kumabundithia riu maria nini ongorwo ni karimu ta karia gathondekagwo uguo wamune kindu ukamwira agaikia ciringi 5 hau uguo
mwaka ũgĩthira nĩ ũkorwo na kanyamu tugerie kũmabundithia maũndũ ta macio icio nĩcio knowledge iria twagĩrĩire kũbundithia ciana citũ no ti gũkiragĩra ciana citũ rekei tũmathomithie nĩgetha ciana citũ cihote nĩ ũndũ wa rũciũ rwao mangĩkora nĩo magete no ithuĩ ta aciari tũrute wĩra ũrĩa wĩ witũ wa gũthomithia ciana citũ nĩgetha ciũhĩge. Thengiũ mũno reke tũrĩkie na ndũmĩrĩri iria ciũkĩte nĩgetha kana he kĩndũ gĩatigara he mau matandatũ twarĩkia mothe matandatũ. Thengiũ mũno Esther akaiga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrathomithia wetwo Esther Maina nĩ waiga atĩ arakwĩra pole sana araiga nĩ wekaga nĩ kũhoera mbũrũ no arikana mũndũ kugĩte ĩtagwo mbũrũ nĩga mũno atĩ amenye atĩ gũtirĩ ũndũ atangĩtoria na amenye atĩ ngoma nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa athũkĩtie family. Noguo ngoma nĩ akenaga angĩgua family nĩ aharaga na kĩrĩa gĩkeno gĩake. Shaitani atakĩendete handũ he wendo ũguo no mũhaka ingĩre hau nĩgetha agerie kũharagania ũguo nĩ wega kũhoyaga Ngai njugaga wona wokĩra Ngai nĩ wega ũkorwo na family ũkahoya Ngai ũkamwĩra Ngai ririkana family yakwa ririkana ciana ciakwa wewe tuĩka mũhunjia wa mbere thĩinĩ wa family yaku ũtuĩke kiongozi ũhoyagĩre ciana ciaku. Nĩ wega mũno Reverend El Bishop nĩ gũtũhe mwĩhoko na kanitha yaku ĩ hau altering. Rĩu kanitha wĩ outering Pioneer Estate tũnyitanĩte na Petro ya Toto opposite Kariubangi South wĩtagwo Stewards Revival Pentecostal Church. Asante. Aya thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa mũthenya nĩ mĩrĩmo ũrandĩka ũguo geithia Bishop nĩ aratũtara wega na arathimwo mũrie kana mũndũ angĩenda cover no amũhe nganita angĩenda cover nganita reuga rĩu no gũke gũka wabici nyonaga andũ Thursday no mwaka tũmenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tũtingĩ kũnengera kaboro ũguo atĩ wambĩrĩrie kanitha wa Stewards tũtambĩte gũkũrora ũndũ ũrĩa ũngĩ kanitha wa Stewards no mũhaka ũthiĩ cukuru ũthome wĩ mũtungatĩri ũthiĩ theology wauma kũu nĩguo rĩu tũkamenya atĩ gũkũhingũrĩra kanitha ũguo tũtingĩ kũhe kaba tũtambĩte kũmenya mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ no ũkorwo wĩ kũndũ ũthũkĩtie na no mũhaka bado ũgĩũke na recommendation kuma kanitha ũcio umĩte tũrora maũndũ maingĩ. Thengiũ mũno MC Chairman ngĩgerega nĩ akena mũno nĩ gũkuona no gũkũigua kũiguaga. Thengiũ mũno Ngai amarathime. Saudi Arabia marakwĩrorera na njĩra ya YouTube aranjĩra etagwo Julius Njogu. Haya ndĩna mĩaka 34 na hikagia makĩũraga ndina mwĩhoko ndũkĩrĩ Reverend ahorete o Maina ndĩkũndũ etagwo Ravim. Ndĩna mĩaka 34 hikagia makĩũraga. Rĩu ĩyo nayo nĩ problem tondũ angĩkorwo ũrahikia makĩũraga nĩ haroneka we nĩwe wĩna gathĩna na nĩ ũkwenda mũtarani ona mũtarani nĩgetha arĩrio nĩgetha thĩna ũcio ũtũmaga atumia more ũrorwo nĩ ũrĩkũ tondũ ũngĩkĩhikia ũmũthĩ na ũhikie rũciũ na ũhikie ũke o mathiĩ makĩũraga hena kĩrĩa kĩratũma more ũguo nĩ ekũnindi mũtarani nĩgetha arĩrio nĩgetha amenye nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo. Thengiũ mũno senior pastor waku gwĩtwo Samuel Maina kũrĩa Nyeri Steward arakũgeithia mũno na akaigania kana mũno nĩ mataro maku kochi nĩ wawĩra ũkaiga ũgeithio. Haya kia mwisho nĩgetha Kamau nake akũrie kĩũria rĩ ũrĩa Bishop Gaca ahunjia arĩa akwendia maguta rĩ makarĩkĩrĩria atĩa? Rĩu reke njuge ahunjia arĩa mendagia maguta nĩ mahĩtagia na personally nĩ ngoragwo ndĩ against ahunjia arĩa mendagia maguta tondũ wa mbere wanengerwo maguta wĩinũkie gwaku ũcio nĩ mũhianano wa inũkia tondũ maguta nĩ ma mũthĩnjĩri Ngai we ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũguo wakua maguta wathiĩ kũruta igongona rĩrĩkũ ũguo maguta nĩ mahũthagĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na we ũgũraga maguta tiga gũcoka kũgũra macio no ta makwĩhaka ũguo macio no makwendio na atire kĩndũ makona kĩo matire etagwa anointing no nothing wĩra wa maguta no wa mũhunjia no wagĩrĩirwo kũrutĩra igongona no we tiwe woe maguta wĩinũke ũkarutega igongona namo we ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Thengiũ mũno. Haya mũndũ gwĩtwo gavana wa Ngogoyo etaga gavana wa Ngogoyo 048 yarĩkia gũkinya hana ta ndonge gĩcoka kĩgeithie Bishop. Ndĩkoga mũno ndakena nĩ gũkuona he ũndũ woiga na ndeciria ngũrio kĩũria kĩmwe atĩ kanitha ingĩ citaragia ũhoro wa Ngai ndarigwo kaĩ kwĩ kanitha cia mũthemba ũcio nĩ kũrĩ ciĩkuo matihunjagia ũhoro wa mehia mahunjagia ũhoro wa prosperity tondũ prosperity ĩno nĩ ũrĩa we ekwĩguna no ti ũrĩa ekũguna ngoro cia andũ aya ũguo wathiĩ hingo ciothe no kwĩrwo ũrathiĩ ũkĩragwo mathĩna no ti kwĩrwo ũrerwo ũrĩa ũkũmenya Ngai ũmũkuhĩrĩrie wĩrire mehia kanitha nyingĩ itihunjagia mehia aca rĩu kanitha ta icio mũndũ angĩcimenya atĩa mũndũ wa kawaida maandĩko maugaga nĩ mũrĩmi mamenyaga na ciĩko ciao na nĩ wega ũkahoya Ngai warĩkia kũingĩra ũkamba ũkarora mission na vision ya kanitha nĩkĩ
taru igikwira mission ya kanitha wa stewards ni transform individuals to be empowered matuike arutwo wa mwathani ucio niguo irore aturutaga riu we nawe warikia kuingira no wagire kwamba kumenya itikadi maundu maria andu acio mekaga ni mariku kanitha ino niki irahunjia ki irahunjia Ngai kana irahunjia ki ni maundu mariku tokurumiriro uguo asa tokurumirira kwina nyingi cia mwitikanio riu Njoroge ni kurikana rugano ria tuthomire kuma gatheti mutumia kuria Kirinyaga koya mwana akamuita ati ni magongona araruta arumiriro gwatuka ati nginya hari na uhoro wa ngwataniro ya ngoma na kigere ni andu gukorwo matete mwihoko kania riu ona taru ni ndoni ona news cia Inooro ukona kwina murogi no kaigua kwina hunjia marathie kugira mahinya nigetha kanitha cihurwo undu ucio ni twagire kuregana kuhoya Ngai muno na nikio ni njugaga ona ko ni andu atano ngoya andu ari iguru ningera mwathani giki nikio ndakurehera Ngai uyo goci wake kira weke maundu haha nigetha andu makume thutha maundu macio matirago ni ndona hedereti turi gweta twariririe ndegwa uga ati ni gukona conflict gatagati-ini ga kanitha na religion na culture kwina bara iyo ni ndereti turi gweta twariririe thank you ndakena muno ni ndo wagetikira guka na kamwe no wageje no letero sai handu hetagwo Victoria Hotel ni kadere hetagwo Mike Njoroge Mlevi ukaga nona kadere ukaga Central Comedy etwa muriu to Mike Njoroge atwathi hali athikari sai waku weho sai wali yakana hotel ndarajira ukamanyira sai yathika kama madura ya ciuria nditui thank you Njoroge ni ndire no ndungingiongerera no gukwira ati muthenya wa kiumia thaa 6 cia muthenya nginya thaa 10 cia hwaini tucemanie thiini wa Inooro FM hindi ya tafarira ya ngogoyo ya nyimbo cia tene aria akuru aria nini na rika riakwa mutindie thayo na Ngai witu amwararamerie mihaka handu-ini ha aria othe makureherera tafarira no ya Inooro Ruci-ini kuma director itu Kamau andu othe mari graphics andu a camera othe ni twakwendera weekend njega ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji tugutigena aini aitu amthenya wa muthi na mita kuria kundu gitagwo Kandara Kagundu-ini nitaga Macege Sama turingithĩrie rumwe tukirekereria Ngai racimani muthenya